Karibu sana mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ kũrĩa Facebook na kũrĩa YouTube. Nĩ tuoka mũthenya ũngĩ haha wa Aramithi, nĩ ngũkwĩrĩte na ndakũmenyithia hau kabere nĩ tũgũkorwo tũgĩũka haha. So gwakĩrwo atĩa wĩ thayũ, Ngai nĩ akũmenyereire. Thank you so much. Na karibu mũthenya ũngĩ. Ĩĩ, na ndĩrakĩhoka atĩ nĩ wagĩtinda wega, heho nĩ njũĩ nĩ ĩragũtwarithia wega. Ona ithuĩ nĩkĩo ũrona tũkipĩte warm, tondũ heho ĩrĩa yagĩtinda ti kaheho, nĩ heho mũndũ ara feel. So ndakĩhoka harĩa wagĩtinda ũgĩkĩrutĩra kawĩra, nĩ wakĩona umithio, harĩa watinda ũgĩetha, na hihi nĩ ũhotire kũrũma karanji, na angĩkorwo ndũĩ ũrarũma karanji, tiwe wiki by the way tũrĩ aingĩ, no ti gwĩtetera ndĩretetera, ĩyo nĩ kawaida, ũguo wahĩtia ranji Ngai agakũhe supper. But anyway, karibu sana hwainĩ wa ũmũthĩ, twagĩa na gĩikaro o ũrĩa twĩkaga mũthenya wa Aramithi. Ũmũthĩ kĩrĩa twĩka nĩ gũka tuokaga tene hanini, so karibu karibu sana. Na ndikĩrĩ wiki twĩna Mr. Kahora. Yes. Jambo. Kabisa. Yes. Wĩ thayũ? Niĩ njagĩrĩte biũ. Ĩĩ. Na nĩndĩrakĩgatha Ngai. Yes. Nĩ ũndũ wa hwainĩ ũyũ. Ĩĩ. Na ngamenya nĩ tha ciake citũmĩte tũkorwo tũrĩ haha. Nĩguo, Nĩamu nĩguo. tũkwĩrutanĩria, tigũkĩra tene, Yes. tikũmenya kũmatha, Ĩĩ. nĩ tha ciake tũkinyĩrĩire. Tondũ nĩ ũraigua nginya rĩu ũhoro wĩgiĩ oxygen kana rĩera. Ĩĩ, nĩ rĩraga. Nĩ rĩraga. Ĩĩ. Na ngamenya ngona atĩrĩrĩ barũthi. Ta rĩu rĩera rĩu tũrahihia haha hwainĩ wa ũmũthĩ rĩ, Ĩĩ. rĩera rĩrĩ tũtirarĩhio. Nĩguo. No nĩ kũrĩ andũ me handũ maragũra rĩera. Rĩu ithuĩ tikwagĩrĩra nĩ tha ciake citũkinyĩre, no tugire ũguo. Yes. Koguo niĩ ndirĩ na ũru Nĩguo, kuma nĩguo. kwĩrĩgana. Ĩĩ. Twĩrĩgane mũthenya wa Saturday na hĩndĩ ĩyo ndiakĩaragia. Ona tiga kuga twĩrĩgaine tondũ ndiahotire gũthiĩ kũrĩa tũ. Okay, gũtirĩ warĩ mwega ithuothe, no we warĩ mwĩhĩre. Ĩĩ biũ. We harĩa warĩ ona tigana haha tũtangĩakwĩrire marĩ. Twathiaga tũkĩũranagia, andũ a Ngai muona director atĩ. Twathiaga tũgĩkũiguagĩra tha, no tũtingĩendire gũkwĩra ũrĩa ũhana tondũ warĩ mwĩhĩre brother. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ mahanĩkaga. Ĩĩ. Na ũndũ nĩ ũkaga wa naihenya, Yes. ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ gũthiaga atĩa? Ũharĩrie thabarĩ ĩgatĩra. Ndacokire kũmenya ũrĩa thabarĩ ĩtĩraga. Ĩĩ. Ĩtĩraga gĩthemba kĩu. Ĩĩ. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ĩ, Ĩĩ. niĩ ndĩ mwega, na nĩndacokire Ngai ngatho, nĩndĩragatha Yes. Ngai. Na kũrĩa mwena wa Ruiru ĩ, kũrĩa kwa Golden Dream, Yes. tũrĩ thayũ biũ. Na tũragatha Ngai nginya hau tũkinyĩte. Nĩ amu o toguo ndaiga ti kwĩrutanĩria. Yes. Na nĩ ngũririkanagia kaingĩ kwĩra atĩrĩrĩ, na ndigatiga gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa twacemania nawe. Atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ice. Yes. Kũrĩa mocarĩ ti gũthire thirĩte. Nĩguo, nĩguo. Ona kũrĩa kaburi ti kũiywo ciũrĩte. Nĩ tha ciake citũkinyĩrĩre amu andũ o mũthenya nĩ gũthikwo marathikwo. Na reke ngwĩre kwĩna nginya thĩna ũngĩ andũ makarora nginya meciria, no na andũ ũrĩa andũ meyũragire. Actually harĩa tũkinyĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ gũkarigania atĩa. No rĩrĩ, ithuĩ tũrĩ muoyo rĩ, tũke tũgathe Ngai, my brother. Ona ira kũrakuire andũ 13 nĩ COVID. Ũmũthĩ no gwagĩkua igana ũna. Yeah. Na kesi no no irambata. Na No coka ithuĩ tũrĩ wongerere ho. nginya, ĩĩ, na coka wongerere rĩrĩ, andũ arĩa nginya marwarĩte meciria. Yeah. Mĩrimũ ya meciria, ũkona mũndũ ena depression. Ĩĩ. Andũ ti kwega, Ĩĩ. ti kwega, but we thank God. No ithuĩ tũrĩ oho, na Imagine. nĩ ũrona twĩ sawa. Gũtigĩcokeria Ngai Ũcio ngatho, akĩrĩ ona Ngai. we ũkĩrĩ sawa. Ndwĩre Ngai nĩ thengiũ. Kamera yaku nĩ ĩno. Tiga kũhũthĩra kamera yakwa. Nĩkĩ tũrahihinyanĩra kamera-inĩ ĩmwe? Nĩkĩ ũrenda kũhũthĩra kamera yakwa atĩ tondũ nĩ nene? Ũhũthĩre gake. You are addressing the nation together. And when you are addressing the nation, you Mũndũ ahũthĩre kamera yake nĩ ũndũ wa corona. No, when you are Nĩ ũndũ wa corona. Reke njuge atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Kĩng'ũki gĩkuo, Yes. na tũtikuga kuga atĩ gĩkuo, kĩrĩ kuo. Nĩguo, nĩguo. No rĩrĩ, o thĩinĩ wa maũndũ macio mothe nĩ kũrĩ matigari. Yes. Koguo ithuĩ nĩ kuona ndĩrona atĩrĩ, nginya tũigĩte matigari. Ta rĩu ndĩrĩgĩte rĩ barũthi, na ndakorwo ndakũringia nĩtwanaingĩra rĩera-inĩ. Yes. Kuma rĩrĩa corona ĩingĩrire ĩ, Ĩĩ. kwĩ mũndũ ũkuĩte ũĩ. Rĩu ti ũrĩa tũiguaga mũndũ ũtoĩ. Kwĩ mũndũ reke tuge gũkua, Ti ũmwe tondũ kana erĩ. ũcio ti kũhurũka, ũcio nĩ gũkua. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ difference ya kũhurũka na gũkua. Kwĩ mũndũ ũkuĩte ũĩ. No rĩrĩ, Ona ti hau hatiagwo nĩ gũthomwo atĩ uge nĩ arathire kũhurũka. Ah, ah. Nĩ arakuire. Tondũ ti ũndũ, reke tuge Ti gĩkuũ kĩrerĩgĩrĩirwo, gĩoka nĩ ũndũ wa corona. Yes, yes. Ĩĩ. Gĩoka nĩ ũndũ wa kĩũndũ. Koguo njuge atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ta rora ũrĩa Ngai atũigĩte. No nĩũĩ gĩkeno kĩheanagwo nĩ Ngai? Sure. Ĩ nĩũĩ riri ũheanagwo nĩ Ngai? Ĩĩ. Ĩ nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mena indo mũthenya wa ũmũthĩ no matirĩ na riri na matirĩ na gĩkeno? Nĩ kũrĩ mũndũ njũĩ millionaire handũ. But ndarakoma ũtukũ na mũthenya agĩthumbũrwo nĩ maũndũ mene. Mũndũ ũcio ti make okay make makĩmũthumbũra rĩ areciria na mbeca no ti rĩu thĩna ti mbeca arathumbũrwo nĩ maũndũ mene koguo akagithio gĩkeno nĩ Ngai na maũndũ mau mokaga nĩkĩ maũndũ mau mokaga no igure rĩrĩa twarĩ mweri 17 mokaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ na nĩ mokaga nginya ũhoro wĩgiĩ tĩri tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ tĩri wa number 2 ũkanagia hĩndĩ ĩrĩa moko magĩa thakame mũndũ aita thakame tondũ ũkũrĩkia moko maku mekũrĩkia kũnyita thakame kana mekũrĩkia gũita thakame wambagia nĩ gũthumbũrwo nĩ maroho macio na maũndũ macio nĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkaga no rĩrĩ gĩkeno gĩkĩ tũhetwo rĩ muona tũgĩkena ũguo ĩ mũtimenye nĩ Ngai na nĩ twĩmũthakĩra rwĩmbo rwa kũkũmĩrĩria producer thagathaga rwĩmbo rwa Magici rũretwo Karũgano athakire na ngita ĩmwe akwĩra karaingĩra nginya mahĩndĩ-inĩ ĩ ciugo nĩ twĩthiĩ bureki na producer haragĩrĩrie rwĩmbo rũu rĩu rĩ hamwe na ũguo tũgĩcemanagia haha na tũkoretwo na ihinda rĩega mũno rĩa back to school. Yeah, sure. Nĩũracokirie ciana cukuru? Ĩni back to school, yes. Na rĩu kũrĩ mũndũ ũrĩa wa Kenya njugire oiga wĩtagwo Barothi. Ĩĩ. Oh, nĩ njugire ũrĩa wĩtagwo? Ndũĩ ũrĩa wĩtagwo? Anga ndinauga. Andũ magĩkũĩ ndakĩona makiuga ũcio Mwangi Zakayo. Ta mera tiwe tondũ ona ndakuona rĩa mbere wethe tarĩ Mwangi afu no inyuĩ nĩ mwaimirwo mĩĩrĩ rĩu nĩ comparison ĩrĩa ũngĩona nĩ direct mwathe taigua hau mwathe ndũkĩigua comparison ĩyo taigua hau hakuimwo mĩĩrĩ mwathani please at least he andũ matangĩnora no nĩke kwĩna kũrĩ Jehova Noria no nĩ ga TBT gakwa nĩ kũrĩ Jehova Noria haiya he andũ matangĩnora ndekagĩra mũbuto wakoro no rĩu nĩ kũrega ũrareka nĩ ũndũ wa nyama kũingĩha ndarĩ ũngĩ irĩkũ haiya ndũreke matwĩre nĩke ngwĩre nĩ kũrĩ Jehova Noria wanyona hona ũguo ĩ tigwena nĩ gwatha rĩrĩ njagwĩre thimba weight ta rora mũthuri ma ndikokanora rĩ o ndinorete atĩ ũrona improve ona kwanja ndinorete nginya hau tũkinyĩte okay tuge nĩ ũrageria rora ta rora mũbuto ũcio warĩ rora chat ĩyo nĩyo kũnjĩkĩra ici nĩ tũngĩkũnete producer akamwone harĩa screen-inĩ tondũ mangũi ũmũthĩ nĩ TBT producer tagucia mbica ĩno ndaume ũrĩa original harĩa ĩrĩ original ĩkĩrĩ status-inĩ no ndĩna ĩ original nĩ kũrĩ nĩtũkũmũtũmĩra tũkũmũtũmĩra tũkũmũikĩrio mũndũ kĩrĩa inbox tondũ nĩ mbica ĩtarĩ yoĩ na ini kaũndũ so appealing na aroiga atĩ nĩ rĩu e sawa rĩu ũngĩkombe ĩyo na ĩno rĩ producer ici ti mbica ũngĩnyagia oro ũguo please nĩ mbica ĩrabatara editing yambe yongererwo nyama tara mũthuri Ngai ah we sasa tweke ĩno ĩzumwo we warĩ ras ngũtũmĩra warĩ ras ngũtũmĩra no andũ aingĩ wonaga Nairobi ĩno marĩ akũrinu makĩruta iremba marĩ ras teo no kũrĩa wĩ mũkũrinu ũndũ gĩcagi nĩ andũ muoĩ andũ Nairobi ndũrona tũicia twa andũ nĩ arabu rĩ manyina maingĩ aitũ twĩ Nairobi nĩ akũrinu no rĩu ũrĩa kanda ikaraga gũkũ ĩ ndũngĩtua kumbe onayo nĩ kũregenyũka yaregenyũkire nĩgetha producer tũkinyĩre ngũtũmĩre harĩ namba ĩrĩkũ ndũmĩre ĩno ya tutu nĩgetha tuonie producer wega tuonie producer wega nĩ egũgwĩkĩrĩra hau wone atarĩ tha cia Ngai nĩ tha nĩ tha atĩ na ũmũthĩ ũyũ no ũrũgame handũ uge Ngai ndekĩte nĩkĩo ũiguaga ngĩkwĩra atĩrĩrĩ niĩ thĩinĩ wa maũndũ niĩ ndingĩũragana that is one no kĩrĩa kĩngĩtũma hihi kĩrĩa kĩngĩ nĩ provoke ngwĩrĩrie hau nĩ mũndũ gũthaka na Ngai ũcio cira no njire mũndũ ingĩigua mũndũ ũrathaka na Ngai kana mũndũ ũranjĩra Ngai ndekaga nĩ ngũcaria kĩrĩa nĩguo by the way reke ngwĩre ũrĩa my brother reke ngwĩre Barothi okay njĩtagwo Fred Kahũra mauga marĩtwa by the way njĩtagwo Fred Kahũra na ndĩ director Golden Dream Land and Properties Limited na ithuĩ twendagia ng'ũndũ kana twendagia mĩgũnda kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited nĩ koragwo yandĩkithĩtio kĩwatho kana it is a registered company ũhoro wĩgiĩ kwĩyandĩkithia na mĩtaratara yothe ya kwĩyandĩkithia na ithuĩ tũkoragwo tũkĩendia project kũrĩa mũno mũno tũconcentrate kũrĩa mwena wa Matu na tũkoragwo tũkĩendia project cia andũ kĩrathi kĩrĩa tũrĩ mũno mũno harĩ economy rĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ amu tũkoragwo tũkĩendia project cia kuma 100,000 nginya 200,000 na nĩ twendagia project ya 250,000 no yo ndikomba kana nĩkorwo ngĩhutia the current project ĩrĩa tũrĩ nayo tũrĩ na Faraja Gardens Phase 3. Nĩ twarĩ na Masinga Plains ĩrĩa twendagia 100,000, twarĩ na kĩndũ gĩtwa Amani Gardens, na nĩ twarĩ na Faraja Gardens Phase 1 na Faraja Gardens Phase 2. No kwa ihinda rĩrĩ twĩna Faraja Gardens Phase 3, twĩna Faraja Gardens Phase 3 kwa ihinda rĩrĩ. Koguo ngwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Faraja Gardens Phase 3 tũramĩendagia 250,000, no rĩrĩ tũraikara thĩ tũrauga atĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũcokia ciana thukuru. Koguo commercial tũramĩendagia 250,000 na residential tũramĩendagia 220,000. Ndĩiga tũramĩendagia nĩkĩ? Nĩ amu kwa ihinda rĩrĩ na offer, back to school offer ĩrĩa twaheana kwa ciringi 200,000 either commercial kana residential, ĩrĩa ũrambuku tu na ciringi 50,000, icio ingĩ ũkarĩha kwa mĩeri 6. Koguo ũkambuku na ciringi 50,000, the rest you pay within 6 months. Koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ, Faraja Gardens ĩkũ rĩa mwena wa Matu, Matu ĩkũ, Matu ĩ thĩinĩ wa mwena wa Machakos County, na ndeka 45 kuma mwena kana kuma Thika ũkaingĩra Matu. Nĩyo taũni ĩrĩa nene ya mbere, ĩna mabengi, ĩna motungata mothe. Wakinya hau ũgacoka ũgakinya obici-inĩ ya county lodge kana obici-inĩ ya governor, nĩyo tuigaga county lodge, tondũ tugaga atĩ mwena wa Nyĩrĩ, mwena wa Sagana nĩ tũrĩ state lodge. Koguo kũrĩa wakinya Matu rĩ, ũgacoka ũkinye county lodge, hau ũkinye barabara ya Kivandini. Barabara ĩyo nĩ ĩgũtwarĩte taũni ya Masinga, na Masinga nĩ ngwĩraga nĩ sub county, kana ngwĩra Masinga nĩ sub county ya Machakos County. Warĩkia gũkorwo ũgĩkinya hau, ũkũingĩra ũkinye gataũni ka mbere getagwo Mũtuo Mwaki. Hau rĩ, kuma barabara ĩno ya rami rĩ nginya harĩa mũgũnda ũrĩ nĩ mita 500 tu ũkinye harĩa project ĩrĩ. Mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno nĩ amu kwĩna mathukuru mothe, kwĩna Mũtuo Mwaki primary, Mũtuo Mwaki secondary, social amenities ciothe, ũhoro wĩgiĩ motungata ma thirikari. Nĩ amu ithuĩ rĩrĩa tũkũgũra mũgũnda tũkoragwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte, atĩ nĩ kũhe maũndũ tũroraga atĩ kũndũ kũu ingĩthamĩra mũthenya ũmũthĩ nĩ kũndũ ingĩthamĩra, nĩ kũndũ gwa speculation, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga mũgũnda akendia thutha-inĩ. No rĩu ĩ maũndũ macio mothe rĩ, mũthenya ũmũthĩ o tũkĩaragia ũhoro ũcio wa TBT, tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo succession. No rĩrĩa tũkũgũra project kana ithuĩ twathiĩ customer na month ũkoragwo ũrĩ ithuĩ, ũkorwo ngĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ ta kahũra ĩ haha ndagũra mũthenya ũmũthĩ, no njikare, no njake, no ndĩhaige ngahe ndĩ thutha-inĩ. Nĩ amu mũndũ o mũndũ agũraga ena matanya matiganĩte. Koguo itanya rĩaku rĩ, tũkaremba kũrĩkĩra ngoro-inĩ, na ngamba ngarĩkĩra niĩ ngoro-inĩ, na twĩ ta kambuni ya Golden Dream tũkamba tũkamĩkĩra ngoro-inĩ. Twarĩkia kũmĩkĩra ngoro-inĩ, thutha ũcio tũgacoka tũkambia gwatũranga mũgũnda ũrĩa tũkambia gũkwenderia. Ũndũ wa mwanya kana gũkũra maũndũ matatũ ma mwanya marĩa matũmaga kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩkorwo ĩ ya mwanya ũtiganu na kambuni iria ingĩ. 1, ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩ, twendagia mĩgũnda ĩna title deed, na twendagia mũgũnda tũkĩ-issue with a ready title deed. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũrĩa matũnjũĩ nĩ mũthenya ũmwe twakorwo tũkĩarĩrĩria what is a ready title deed, nĩ topic it is another wide topic ĩrĩa tũkoragwo tũkĩhutia. No rĩrĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ready title deed tũramina atĩ wona wagũra na ithuĩ mũthenya ũmũthĩ, if you pay cash mũthenya ũmũthĩ 200,000 ũrĩkorwo ũkĩrĩkia. Na ũririkane atĩrĩrĩ, mbeca ici ciringi 200,000 ici tũrakwendia project ĩno ya Faraja Gardens Phase 3 ĩrĩa ĩ mita 500 kuma barabara ya Kivandini Masinga bypass rĩ, nĩ 200,000 inclusive of marĩhi ma title deed. Koguo marĩhi mothe ma title deed gũtirĩ tũgakũhũrĩra thimũ tũkwĩrwo ũrĩhe kĩ, ũrĩhe title deed yaku. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ũkũrarĩha 50,000 kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũrĩha kahora kahora, kũrĩ mũndũ ũraigua kabiacara niĩ no nyende, no nyende kũheo mĩtaratara mĩegega ya kũrĩha, nĩ amu nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ maikarĩte, ciana ciracokio thukuru. Ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ marĩhi ũrarĩha 50,000 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Koguo ũndũ wa mbere ithuĩ tũheanaga mĩgũnda ĩna ready title deed. Wagũra mũthenya ũmũthĩ warĩha 200,000 ndũkarĩha mbeca ingĩ, na then wambie gũtara thikũ 21. In 21 days you can get a title deed from Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited ĩ tũkoragwo kũ? Tũkoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru, BD House ngoroba-inĩ ya 3. Ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ, ithuĩ tuoyaga mbeca cash. Koguo ũrĩa wĩkaga, tũkũheaga akaunti citũ, ũgakorwo ũgĩikia mbeca icio, wana warĩkia gũikia bengi, ũgacoka ũkoya karĩthiti gaku, ũgoka nako kũrĩa, ũkauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrathire mũgũnda na ndĩrakenio nĩ mũgũnda ũcio, koguo nĩ ngwenda gũkorwo ngĩenda gũkorwo ngĩrĩ hamwe na inyuĩ. Ithuĩ tũtioyaga mbeca cash. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre tũratũra, nĩ ũkenda gũkorwo ũkĩonia ciana ciaku ũrĩa mĩgũnda mwagũraga, nĩ amu mũgĩkũyũ kuma tene tene oĩkaine na kũhithia ciringi yake tĩri. Nĩguo nĩ ũkameraga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ rĩrĩa ndatũraga, niĩ ndahithirie ciringi yakwa tĩri tĩri-inĩ na ndamĩhithire na njĩra ĩno na ndarĩhaga o maya nĩmo marĩ marĩhi na ndarĩhaga bengi ĩno na ndarĩhaga kambuni ĩno nĩ amu kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ matonyerere nĩ amu ndĩramenya ndĩrarĩria andũ arĩa agurarie directly or indirectly mũndũ mũtunye nĩ andũ ao kana andũ ao kana arata kana andũ anehoka thutha wa maũndũ macio mothe ĩ mũndũ ũcio aigua akigwo mũgũnda wona kĩagwetwo akarũga buti 10 akauga atĩ niĩ ndikwenda gũthikĩrĩria ona ndikwenda kũigua nĩ ũndũ wa andũ acio ĩ andũ acio matunyirwo nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa kũrũmĩra mĩtaratara ya ũri wa mũgũnda mũgũnda ti kĩndũ ũgũraga ũmũthĩ na mũkarĩkania rũciũ nĩguo twakora atĩrĩ even if it is a ready title deed there is another process ĩthiaga ya transfer na tondũ tũrawaki na maobici ma thirikari ĩ thikũ 21 tũgakorwo tũkĩnengera title ta rĩu njĩre atĩrĩrĩ muthenya wa mweri 17 nĩ tũraheanire title cia Faraja Gardens sorry title cia Amani Gardens na title cia Masinga Plains na mũndũ nginya ũrĩa ũtarĩkĩtie kũrĩha title yake ya obici gũgĩkinyĩria kana thaa ici title iria tarĩu mũthenya ũmũthĩ wa mũthenya wa Thursday mweri 29 tuma bodi ya transfer ya title cia Faraja Gardens Phase 1 na Faraja Gardens Phase 2 na Faraja Gardens Phase 1 na Phase 2 ĩ tũramĩrĩkirie kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ wa mũgwanja koguo ngwĩra atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa andũ acio othe ihinda rĩtarĩ kũraihu ona tũgũkinya gatagatĩ ka nuthu wa mweri ũyũ ũyũ tũrathiĩ kũingĩra kuma mũthenya wa kiumia rĩ andũ othe megũkorwo mena title ciao nĩ amu ithuĩ ũrĩa twauga ũguo nĩguo tũhingaga tondũ nĩ igongona inene mũno no ingĩre thĩinĩ wa page ya Barũthi wa Thayũ kũrĩa mwena wa YouTube nĩ ũkuona ũhoro tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa twakĩrĩire nyama no mũno tũkĩrĩa nyama tũkĩheana title tondũ nĩ amu ũrĩa ithuĩ twaiga ũguo nĩguo tũhingagia ũcio nĩ ũndũ wa mbere atĩ ithuĩ tũheanaga title tũtiheanaga certificate na tũtiheanaga ballot we issue title deed document ithatũ iria ũkoragwo ũkĩgwatĩra wana wago na Golden Dream Land and Properties Limited number 1 no nginya wĩgwatĩre kĩndũ gĩtagwo sale agreement nĩ kandarathi ya atĩ niĩ nawe nĩ twarĩkia kũgũranĩra it is a willing buyer a willing seller number 2 ũgacaina kĩndũ gĩtagwo land consent na ũgacaina kĩndũ na iratathi rĩngĩ rĩa board mau nĩmo matũteithagĩrĩria kũmoya mau meme tũkamoya tũkamatwara kũrĩa kwa mĩgũnda tũgawĩkĩra transfer ya kĩĩa gĩaku nĩ amu gũtirĩ kana nĩ ruo rũnene mũno andũ magũrire mĩgũnda ũkĩgũra mwaka ũmwe mĩaka 2 mĩeri 10 mĩeri 6 mĩaka 3 nginya mĩaka 10 no mũndũ ũcio nderegwatĩra title na nĩtũrĩaria ũhoro wĩgiĩ ũtiganu wa title na certificate nĩkĩ no ti mũthenya wa ũmũthĩ koguo ngwĩra atĩrĩ rĩrĩa wĩna title you are a legal owner atĩ we nĩwe mwene mũgũnda ũcio kana we nĩwe mwene kĩa kĩu koguo ngwĩra atĩrĩrĩ ndakũhutĩria tũheanaga title number 2 ithuĩ tuoyaga mbeca cash number 3 rĩ ithuĩ thĩinĩ wa mũndũ ũngĩenda gũthiĩ site visit tũtirĩhagia ona ciringi twĩkaga burĩ koguo maũndũ macio mothe tũgakorwo tũgũbacĩrĩire na tũgakorwo tũgĩkũiganĩria kĩondo-inĩ gĩa Golden Dream Land and Properties Limited maũndũ nĩ maingĩ no rĩu macio tũgũthiĩ na mbere tũkĩhutagia na mũthenya ũmũthĩ kũrĩ na kana maũndũ thĩinĩ wa maũndũ macio ma mwanya rĩ ũndũ ũrĩa ngwenda tũhutie nĩguo ũndũ wa kana ĩ Golden Dream Land and Properties Limited ĩ we don't buy a succession land kana a subdivision land what is a succession land kana rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mũgũnda wa succession rĩ nĩ amu mataro maya tũkũheaga nĩ ũndũ wa kĩ other than gũkorwo ũkĩgũra hamwe na ithuĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũgĩkorwo ũrĩ hau na no ende gũkorwo akĩenda gũthiĩ kũgũra mũgũnda acoke aigue atĩrĩ ĩhe maratathi rĩ mandĩkĩtwo mũndũ no mũndũ ũcio ndarĩ ho rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ succession nĩ tũramina atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa title ĩyo ndananyua cai kĩroko ndanarĩa ranji ona sapa ndekũrĩa ndananyua cai kĩroko ndanarĩa ranji ona sapa ndekũrĩa koguo nĩ process ya succession kana nĩ process ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ process ĩkoragwo ĩkĩoya makĩria kana ndũngĩoya thĩ wa mwaka ũmwe na hau nĩho mũndũ ũgũtwo Barũthi nĩho tũgũkorwo tũkĩhutia nĩ amu andũ aingĩ mũno twĩraga atĩrĩrĩ andũ thĩinĩ wa mataro maya ĩ to nginya ũgũre mũgũnda na ithuĩ no mataro maya tondũ nĩ ma burĩ kaba ũmathikĩrĩrie nĩ tondũ mataro macio nĩ magũteithia rĩrĩa ũkaigua atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ nĩ wa succession nĩ wakorwo ũgĩtaũkwo atĩrĩrĩ succession hihi nĩkĩ mũgũnda ũyũ ĩ nĩ wa subdivision nĩ wakorwo ũgĩtaũkwo atĩrĩrĩ ĩ subdivision nĩkĩ koguo ũrĩa nĩ topic ĩrĩa ngwenda tũkorwo tũkĩhutia na tũkĩmĩhutagia rĩ yes tuma kũ tuma rĩrĩ tuma mbica nĩ ndũmĩire producer na nĩ ndĩramenya nĩ egũciĩkĩra tondũ ndamũtũmĩra nginya na email atĩ ũndũ atangĩgwatĩra ndamũtũmĩra na format ciothe ĩĩ nĩ ũkuona onania hau ũmake nĩ ngũhoya producer ndakae kũnjambia rĩera-inĩ please producer no wĩkĩre kamwe rĩu njĩkĩonania gakwa woi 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 ĩ cibugata nĩ ũguo no wona thĩna we producer no wĩkĩre kamwe tondũ niĩ no at least no nyonanie improvement yakwa o rĩu nĩ niĩ thĩna nĩ gũkorwo ndira improve angĩkĩra atĩ ĩkĩre thaa ici na hĩndĩ ĩyo na yakwa thaa ici na hĩndĩ ĩyo oye ngwaria rĩu niĩ ũrenda kũnjĩra ndĩre kamwe imagine ekĩrĩte ĩno na agekĩra kangĩ ũcoke rĩu yaku ekĩre ĩno Koguo in short ũrenda kuga niĩ no niĩ nĩnjemanĩtie na Jehova Noria. Baba nĩ wamendire athimire ndĩrona ndĩna kiro kĩ? Kĩrĩ na 60. Manduka. Wĩ hau ndũngĩgweta. 60. Ba ndĩna kiro 66. Ndĩna kiro cigana? Ndĩna kiro 67 niĩ. Nĩ ndĩna kiro cigana? Ndĩrarĩ na 94. Ha? Ndĩrarĩ na 94. Thaa ici ndĩ 87. Nĩngeretie gwĩka he madam tũkaga nake ndagĩtarĩ nĩageretie kũndiri nani no ndiĩ ndĩramũrikana no ahote kũnoria mũndũ no kũ reduce weight nĩ ara reduce nĩ agerangĩtie. Niĩ reke ngwĩre thĩinĩ ngĩcokeria Ngai ngatho rĩ nĩ ũndũ wa gũtindania na niĩ ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ ndiriganagĩrwo. Reke ngwĩre barothi corona mweri wa mũgwanja exactly 1 year twĩ mweri wa mũgwanja mweri wa mũgwanja ta rĩu ndarĩ na kiro 51 wara kwanja ndiongereire kiro we 16 ta njerire 51 ndana 51 ndina 67 soko njera gũtirĩ Jehova Noria we 51 reke ngwĩre last year acha Mungu aitwe Mungu ũguo tũramenyanire wagĩa mwĩrĩ. Oh, nĩkĩo ũtandambũra mĩaka ĩyo ĩngĩ rĩu nĩwona nĩnorete kũnora nĩ kwega. Anyway, ndikwaria mũno. Ndĩna kiro we cigana ũna. Producer no wonire mbica. Kuongerera kiro 16 na kĩrĩa ĩ na ihinda rĩrĩ rĩa corona rĩ it's not a joke. It's a Jehova Noria by the way. Nĩ kũrĩ Ngai ũnoragia mũndũ. Anyway, ndikwaria mũno. Yes. Rĩu rĩ yes offer ĩrĩ o kuo. Offer ĩrĩ o kuo. Na by the way nĩ wega rĩrĩ tũmaririkanie atĩ nĩ tũramenya nĩ kũracokagwo cukuru. Sure. Na ithuĩ tũroiga tũtigwĩtua tũtirona. Tũroiga atĩrĩrĩ tũtiramenya. Ngiri ici 250 tũrendagia mũgũnda rĩ tweherie ngiri 50 nĩgetha andũ meke atĩa macokie ciana cukuru. Nĩguo. Tondũ gũkwehereria ngiri 50 ta rĩu arĩa magũraga mena nja rĩ aingĩ ao he ciana mathomithagia gũkũ. So ngiri icio 50 rĩ handũ ha kũ withdraw sponsorship ya mwana rĩ ithe ndekũhota gũcioya arĩhe kũrĩa acoke agũre mũgũnda. Ũguo nĩguo tũrekire. Ũguo mũndũ wothe ũgũrĩte kuma rĩrĩa tũ introduce offer ĩno nĩ kuga nĩ tũmũteithĩtie kũhota gũ sponsor mwana na ciringi ngiri icio 50. Nĩguo. Na waiga ũguo ĩ tondũ ithuĩ twendaga ũrĩa tuga nĩ twendaga kũhingia. Na thĩinĩ wa maũndũ marĩa twanaria maingĩ na rĩrĩa twanakorwo tũrĩ hamwe nawe twanacemania kana twanakorwo twĩ na andũ different na wanatwĩta nginya tũkorwo tũkĩrũgama kana tũkorwo tũkĩnyita itemi thĩinĩ wa maũndũ marĩa wĩkaga ma gũteithania ma humanity. Na bwana Barothi ngwĩre atĩ today we are glad to announce that tweranĩire kana nĩ twereire thĩinĩ wa maũndũ marĩa twereire mũndũ gwĩtwo Virginia ũhoro wĩgiĩ thimiti ũhoro wĩgiĩ care nĩ twamwĩrĩire atĩ agĩcokia mwana thukuru nĩ tũkamũingĩria mwana thukuru. Wow. Na mwana ũcio etirwo Moi Girls. Moi Girls ĩko? Moi Girls ndĩreciria ndĩrĩ kĩrĩa Moi Girls ĩko? Atĩrĩrĩ kaĩ we wathomeire kũ? Njugaga ũgĩ ũcio nĩ wa Moi Girls. Ona group of school by the way the group of school. So harĩ maũndũ marĩa twereire Virginia nĩ twoigire nĩ tũkũrĩhĩra mwana wake akĩingĩra cukuru. Yes sure. Moi Girls. Moi Girls okay Google. Nĩ ũrĩkũ ũcio nĩ twini? Nĩ Nairobi LD nĩ kũrĩ na Kabarak. Nĩ gũcibuatanĩte. Gũtirĩ Moi Girls. Moi Girls Isinya, Moi Girls Isinya no ũkorwo aca inyuĩ mũtiramenya kana Isinya nĩ kwĩka atĩ nĩ gũkobia ndĩtaugĩte Moi aca no ngiugire branch ta ũrĩa ũngiuga Moi University Nairobi branch. Toria Virginia no ici kĩrĩa kũrĩa ĩka atĩ aria nake by the way nĩgetha nĩgetha tũgakorwo tũkĩmũtwara Monday nĩ wega gũtheria tondũ kĩrĩko nĩ thirĩ na nĩ twendaga gũtwarana twĩna ũtheri. Na ndĩreciria rĩrĩ Ngai angĩtũteithia mũno rĩ o mwaka tũkarũgamaga na mwana rĩ kĩu nĩ kĩrathimo he kambuni o mwaka tũkarũgamaga na mwana ũmwe ngwĩciria no hakorwo tũhandĩire Ngai mbegũ njega na nene. Na niĩ rĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ngagũkararia nona mũgambo ũcio mũgambo wa mbere nĩ wa Ngai. Tũhoe Ngai atũige mĩaka mĩingĩ atĩ o mwaka no tũthiĩ ũguo tũkore twĩna twandandũra kĩondo no tondũ gĩkĩ kĩambĩrĩirie mũndũ gũtwo Virginia rĩ mũthenya wa Monday tondũ no wahutia ũhoro wĩgiĩ back to school na by the way ona school fees cio na tũkĩmaheaga offer ĩ atũramahe offer no kĩranĩro kĩrĩa twereire Virginia kĩrĩa twereire mũtumia ũcio nyina wa ciana 12 kĩrĩa twamwĩrĩire kaba nĩ tũkũhingia na mũthenya wa Monday twakorwo tũkĩmũ-issue kĩrĩa twamwĩrĩire atĩ mwana ũcio nĩ agathoma na mwana ũcio nĩ akaingĩra thukuru koguo ndagegũtwarwo day school atĩ tondũ gũtirĩ kũhana atĩa hapana nĩ ithuĩ twaugire kuma ngoro-inĩ citũ na mũthenya wa Monday we are ready to fulfill that. We are ready to fulfill that. Yes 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 yes. No tondũ we nĩwe wa reke ngwĩre niĩ rĩ ndingĩta Virginia ndĩmũhe ũhoro wa ũhoro wĩgiĩ gũtwara mwana thukuru nĩguo tondũ we nĩwe ambassador koguo nĩkĩo ndakwĩra haha ngwĩre atĩrĩrĩ tũtirĩ twaria ndeto icio by the way ona tũtwĩka follow up ya ndeto icio ona tũthiĩ nginya kũrĩa mwana etirwo actually twaririkana ndeto icio ũmũthĩ tũgĩũka twĩna CEO twaririkana ũhoro wĩgiĩ Virginia ũhoro wĩgiĩ gũtwara mwana thukuru koguo Monday we must fulfill that. Ũguo mũthenya wa Monday tũgakorwo kũrĩa Moi Girls tũkwĩrwo nĩ yaku tũgĩ make sure atĩ mwana wa Virginia nĩ aingĩra courtesy of Golden Dream Land and Properties Limited. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ĩ tũtigagĩthiĩ na mbathi ĩrĩa itũ. Of course yes. Yes. Na ndio tũkũgĩa ngĩ nene. Ũkũgĩa na ngĩ nene. Na tondũ ndĩramenya Virginia wa family nene ĩ tũtigathiĩ tũhatĩkanĩte. Yes. Mbathi ĩyo ĩ sawa. Haya by the way. Ĩni. Oh, yes, okay. Yes, yes, yes. Good. Mwana ũcio no nginya aigue nĩ atwarwo thukuru. Korwo twatwarĩtwo ũguo rĩ, ĩno amenya thaa ici tũngĩrĩ engineer. Tũngĩrĩ andũ anene gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩra hau tũrĩ. Tau no kone nĩ ngĩrĩ CS wa Ngai. Yeah? Ĩ we. Ngai witũ e hinya na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rĩu ĩ koguo kĩu nĩ kĩrĩko tũkahingia mũthenya wa Monday. Mũini wa rwĩmbo oigire Ngai witũ e hinya gũkĩra mũthũngũ mũna. Tondũ athũngũ no arĩa me Kenya. By the way, funny enough, ndũgeterere mũthũngũ oime na kũu njoke sponsor. Aca. Ona no ũtuĩke mũthũngũ na ũnyitĩrĩre mwana ũmwe. Tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ arathime haha. Nĩ ciana nyingĩ itekũingĩra cukuru. Believe you me, thimũ ĩno wonaga ngĩheana ĩno. Thimũ iria nyamũkĩrĩte ma kahũra. Cia ciana andũ aciari maroiga niĩ ndigũcokia wakwa ũngĩakanja ona ona kuma ciria ciacokio ndĩrecokia ti ũmwe kana erĩ. So ĩkorwo wĩho no ũhote kũnyitĩrĩra mwana nyitĩrĩra mwana ũmwe. Yeah, very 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 true. Yes. So back to school ndaigua nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo back to school. So twĩna back to school offer ngiri icio 50 handũ ha kwenderia 250 nĩ tũrakoretwo tũheria icio 50 na tũka kwanĩrĩra kũmĩ extend nginya Saturday tondũ twaigua ciana cia kũingĩra iria irajoin cukuru irajoin between I think today to next week gwĩciria kĩndũ Wednesday or Thursday. So na ithuĩ twa extend offer for now tũkwamba kũ extend nginya Saturday. Saturday tukamwĩra wona twathiĩ site what next. So for now nĩ ciringi 200,000 ta ũrĩa offer ĩrarĩ twa extend nginya mũthenya wa Saturday 200k na twacoka oho twoiga atĩrĩrĩ wĩna wĩyathi wa kũruta 50,000 50k ĩta deposit icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ũguo to nginya ũrute nuthu ya ngiri icio 200 no ũrute 50,000 ciĩta deposit ũngĩkorwo wĩna 50,000 ndũkaigua wĩ left out. Okay, Moi Girls group of school. Group of school nĩ oka. Moi Girls iko wapi? Okay. Haya. Yes. Nĩkĩ haha kaĩ gũtarĩ mũndũ ũthomeire Moi Girls haha ĩkũ? Tikwenda andũ ndakora andũ angĩ twĩ nao mangĩathoma mathomeire secondary tirĩ hainga na andũ secondary kwanja Ikũmbĩ secondary granary Ikũmbĩ oiga secondary kana secondary secondary rĩ harĩa na arabu ũmenye ithuĩ tũtiathira tũgĩka follow up nĩ ũthome kana wĩikare na ũmenye warega gũthoma maĩ warega gũthoma ũgatuĩre ng'ombe rĩu wa prefer gũthoma tondũ warĩire handũ ũtinde ũgĩtuĩra ng'ombe rĩ kaba gũthoma. Producer ũratua rĩu ũmũthĩ ndirionekana nĩ ndĩronekana nĩ agũtũhe kĩrĩa kaya kwaiha nĩ agũtũhe rĩrĩ haha kĩrĩa ũĩ ndĩrona ũrĩa ngĩkire yaku rĩ yaku atũhe nĩ arakuonania mũno kũngĩra yaku atũhe kĩrĩa akuonania mũno arabu kamera ũrengera ũkĩhũthagĩra yakwa kumbe shot ĩrĩa nĩ yaku kumbe ũrahũthĩra yakwa mũno nĩgetha ũthire ũkĩonekana mũno. Aca ĩrĩa ũguo ũgũthĩtwo shot nĩ mwena waku. Yes. Agũtũhe ĩtagwo ndũ Ũguo ĩtagwo rĩu rĩ, yes, rĩu nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩu. Ĩĩ. Ndio rĩu koguo mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ, namba icio ciĩ gĩcicio-inĩ gĩaku. Ĩĩ. Nĩ 0729870822, 0729870822. Haya, reke kende atĩ 07 kende mandĩkire, tondũ rĩu kũringana na speed ĩrĩa ũthiaga rĩ, tũtingĩteithania. Mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩaranĩria na niĩ, Yes. ndĩ ta Fred Kahũra, nĩ 0729 0729 870 870 822. 822. Mĩcokere rĩngĩ. 0729 0729 8, sorry, 870. 870. Na mendo koige yakwa he hĩndĩ waigire yakwa handũ ha yaku. Abu na mea kwambĩtie na ũrĩa ũkũrĩkĩtie, 0729 Ĩĩ. 870 822. Wow. Yes. Kana yakwa 0798 008 008. Kabisa. Na namba icio no ũhũre, no WhatsApp, no WhatsApp call, imo call na video call. Ĩĩ. Yes. Yes. Kabisa. No ũthondekere message kana kaũndũ karĩa kangĩ gothe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ yothe ũngĩhota. Ĩĩ. Maũndũ marĩa barothi matũmĩte andũ aingĩ makorwo makĩgerera ruo ĩ nĩ marĩkũ? Nĩ kĩndũ gĩtagwo mũgũnda wa succession. Ĩĩ. Mũndũ wagũrire mũgũnda, arĩkia gũkorwo akĩgũra mũgũnda, thutha mũtheri agĩcoka agĩtonyererio kana atũraga heagwo history mũthenya ũmũthĩ, tondũ mũgũnda ũcio nĩ process. Ĩĩ. What is a succession land? Na succession ĩ nĩ ĩ thĩinĩ wa watho, tondũ ti mahĩtia. Nĩguo, ĩ thĩinĩ wa watho. Yes. Cap 160, hau nĩho tũkorwo tũkiuga succession. Ndakorwo ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũgũnda wa kũ inherit, is an inherited land Nĩguo, nĩguo. from a deceased person, nĩ mũndũ ũtarĩ ho. Yes. Koguo nĩ mũndũ ũcio ndananyua cai kĩroko, ndanarĩa ranji, ona supper ĩno ndegũkorwo akĩrĩa. Sure. Na nĩ mũgũnda wa inheritance, koguo nĩ mũgũnda wa ũgai, na mũgũnda ũyũ rĩ ũkoragwo nĩ igai rĩa kuma bamĩrĩ-inĩ yanyu kana kuma kũrĩ mũciari waku. Nĩguo, nĩguo. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ kũgaya mũgũnda rĩ nĩ mandĩko. Yes. Nĩ amu ona mũthuri ũgũtwo kana ithe witũ wa Ibrahimu rĩ, ũhoro wĩgiĩ mũgũnda rĩ, agaire mũgũnda kuma kũrĩ ithe witũ, akĩrwo atĩrĩrĩ, ndĩrenda ume kũu ũthiĩ nginya harĩa nona ta njĩra wĩrĩtwo atĩrĩrĩ, kinya nginya thiĩ we nginya harĩa ũkũigua. Ĩĩ. Wĩ sawa rĩu kũu guothe, na akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ naruo rũciaro rwaku rwa kana na rwa gatano rwakorwo rũkĩgaĩra maũndũ marĩkũ, rwakorwo rũkĩgaĩra irathimo icio. Koguo njuge atĩ ũhoro wĩgiĩ inheritance kana ũhoro wĩgiĩ kũgaya mũgũnda nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai na nĩ mandĩko. Ĩĩ. Koguo nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mũthuri ũgwĩtwo Ibrahimu rĩ, Yes. na arĩ we mũthuri mũrathime, na nĩkĩo erirwo atĩ nginya njata ciaku nĩ cika multiply, kana we rũciaro rwaku rũka multiply ta njata cia matu-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ kuma rũciaro rwa kana nginya rũciaro rwa gatano. Tuonaga maũndũ macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 22 from verse 17. Ĩĩ. Nĩ tũkoragwo tũgĩthoma maũndũ macio ũguo. Na ĩna makauti kwandĩka. Ah, ah. Ũhoro ũyũ mwega, ũhoro ũyũ we mwega. Ũndũ ũngĩrehe ga topic nĩgetha ũndice na verse haha nginya ũgathiĩ nginya verse. Ĩ, nginya rĩu chapter. Hĩ, hau no wandica, no nĩ wega. Koguo ũhoro wĩgiĩ Ibrahimu ĩ Yes. nĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 22, Ĩĩ. kuma mũhari wa 17. Nĩguo, nĩguo. Na ũhoro wĩgiĩ ũcio, ndĩraigua ũhoro wĩgiĩ tĩri ĩ, tĩri nĩ ũrĩ kĩrathimo na tĩri nĩ ũrĩ kĩrumi. Yes. Ririkana ciana cia mbere rĩ, nĩcio Eve na mũndũ ũgwĩtwo Eve Adamu. Nĩwe kũrĩ andũ makoragwo mahana ũguo, mũkĩarĩrĩria kĩndũ endaga ũikare ũgĩcokagia ciũria kana ũkĩrĩkagĩrĩria statement. Nĩ ũrathiĩ kanitha Bible study, Bible study mwĩ kanitha ĩ, Ĩĩ. ũcũngĩte ũigua atĩrĩrĩ, barothi atĩ Moses agerire kũ No rĩu ndũngĩmwĩra acokere rĩngĩ. Anyway. Agerire werũ-inĩ. Ĩĩ. Rĩu ũkoria atĩ, werũ-inĩ ũrĩkũ? Rĩu matũ- Kana ũgacokia ũcokie kĩũria kĩ Ĩĩ. Ũkũrĩtio ta rĩu ũrio rĩrĩ atĩ mũtumia wa Ibrahimu arĩ ũ, no rĩu ndũkũnyitĩte wega, no harĩa waigua Ibrahimu ũkona nĩ ahetwo mwana mũkũrũ wa Hana. No nĩ relate, nĩ hakuhĩ, nĩ hanaine, tondũ history ya Hana na ya Sara ndĩroranwo na kũraihu mũno, so ũgakora nĩ wageria nduma toro biũ. Rĩu ũhoro wĩgiĩ kĩrathimo na ũhoro wĩgiĩ kĩrumi ĩ wĩ maandĩko-inĩ, nĩ amu ũhoro wĩgiĩ Nathan na Kora ĩ Yes. na ũndĩke thĩinĩ wa Numbers chapter 16. Numbers to kana no Numbers tio ndari menya Numbers na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa, no ĩ thĩinĩ wa Numbers chapter 16. Ona group of school ndangĩmenya Numbers na Gĩkũyũ, hawezi jua. Na ĩrĩ thĩinĩ wa horo Numbers chapter 16 na nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mutha na makĩambia kũmũnyũrũria na maũndũ macio mothe na mamera makĩmererio nĩ thĩ kĩo ndakũroho tĩri nĩ ũrĩ kĩrathimo nĩ ũrĩ kĩrumi makĩmerio nĩ thĩ na ũhoro ũcio ũgĩka atĩa na nginya indo ciao na ũtonga wao na maũndũ mao mothe magĩka atĩa. Koguo ũhoro wĩgiĩ succession kana ũhoro wĩgiĩ ũgai nĩ maandĩko na nĩ wega mũno na ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũtino ũngĩkandia kĩndũ kĩigai na andũ aingĩ mũno mũthenya ũmũthĩ kĩrĩa kĩmathĩnĩtie nĩ kĩndũ kwendia kĩndũ kĩigai ũngĩgatigĩrwo mũgambo werwo atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio nĩ ũiguaga nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩ mĩgambo ndamwenderia no mũtikana andũ sorry ndamũgaĩra no mũtikanendie. Number 2 ndũkanendie mũgũnda wĩ kaburi. Nĩguo kaburi gatiharaganagio ũngĩkerwo nĩ brother yaku mũthiĩ mũkendia mũgũnda wĩ kaburi ũmenye nawe nĩ kaburi kau gekwambia kũmwĩta na nĩko maũndũ macio nĩmo matũmĩte rĩrĩ andũ aingĩ maikare me hatĩka-inĩ na nginya we wathiĩ wĩ ta mũgũri tuge ithuĩ twĩ ta kambuni ya Golden Dream rĩrĩa twagũra mũgũnda ta ũcio rĩ rĩrĩa wĩ maũndũ-inĩ ta macio rĩ mũgũnda ũcio ũngĩrega gũkorwo ũgĩtherio kana ũgũkora atĩrĩrĩ nginya ithuĩ na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ kambuni ciarĩ kuo rĩ citirĩ ho mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo gluttonous kana greediness ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ mbeca rĩ ũhoro wĩgiĩ gũteng'erania na mbeca rĩ ũgakora andũ acio matirarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire makĩgũra mũgũnda wa succession na me mũgũnda wa succession woyaga mwaka ũmwe gũthiĩ process ĩyo yothe thutha mũtheri rĩ mũgũnda ũcio gũkorwo nĩ warĩ na iũndũ ngwĩre atĩrĩ mũthenya ũmũthĩ tondũ nĩtũrakĩgũra mĩgũnda nginya ya gwaka wona wagũra mũgũnda amba ũtherie eta mũhunjia waku ambe anoint tĩri ũcio tondũ ndũĩ tĩri ũcio warongoreirio kĩ nĩ kũrĩ andũ manyitire tĩri magĩthiĩ magĩtwara kwa andũ ago na ũmenye mũndũ mũgo etagia kĩndũ kĩ muoyo etagia kĩ etagia ngũkũ na rĩngĩ etagia indo iria njega njega etagia ngũkũ agetia mbũri nona tondũ ahũthagĩra kana amanipulataga ũndũ na kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ muoyo koguo wona atwarĩrwo tĩri ũkĩmũtwara tĩri no nginya akorwo hena ngo na akwĩra nĩ njogo ya mwĩrĩ ũmwe kana mbũri ya mwĩrĩ ũmwe kana njogo ya mathagu fulani no ũrĩa wageretie mũno nĩ ũrĩa wĩtagia igego rĩa nyoka ũkũruta kũ rĩu rĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe ũgakora andũ nao me hatĩka-inĩ na ũgakora nginya kambuni nyingĩ rĩ ũrĩa ciarĩ tiguo cirĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ amu mũgũnda wa succession ũkoraga andũ matũraga metagĩrĩra taitũ ũgakora taitũ ndĩrauma na mũgũnda wa succession he handũ ũkinyaga ũkagĩa gakwĩro kana ũkagĩa gatithio na gatithio kau gokaga nĩ ũndũ wa kĩ rĩrĩa mwathiĩ igoti-inĩ rĩ arĩa mangĩrega kũiguithania ũguo nĩguo mũgũnda ũratũrwo rĩ andũ acio macokaga gũcũngĩrĩria nginya inyuĩ mwendeirio mũgũnda ũcio mũkorwo mũkĩingatwo nĩkĩo kwĩna macira maingĩ mũno megiĩ mũgũnda nĩ ũndũ wa andũ kũrũga mĩtaratara ta ĩno na ngwĩre atĩrĩrĩ to nginya ũgũre na kambuni ya Golden Dream no mataro maya nĩ ma bata mũno nĩ ũndũ wa rũciũ nĩ amu rũciũ nĩ ũgathiĩ kũgũra mũgũnda handũ nĩ ũgathiĩ kũgũra kĩa handũ nĩ ũkenda gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ history ya mũgũnda ũyũ ĩhana atĩa nĩ ũkerwo atĩrĩ yatanga maratathi nĩ hĩndĩ me Kenya Gazette na maũndũ macio mothe koguo ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo ithuĩ wana twarĩkia kũhoera mũgũnda ũcio tũhoyagĩra nĩgetha nginya customer arĩa megũka tondũ moka marĩ ta aikari kana ama nao ma inherit kuma kũrĩ ithuĩ magakorwo makĩgwatĩra kĩrathimo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nĩ amu kĩrathimo nĩ kĩrũmanagĩrĩra ũngĩkorwo wĩ wa kĩrathimo andũ a kĩrathimo mangĩnyitana mĩrango nĩ kũhingũka ĩhingũka and that's how you find mũngĩnyita mũrĩ andũ a kĩrathimo you start mwambagia gũkorwo mũkĩ enjoy automatic doors. Automatic doors nĩ mũrango ta ũrĩkũ nĩ mũrango ũrĩ ũkuona ũkĩhingũra nĩ wonaga no ũthiĩ bengi ũtindĩke mũrango na nĩkĩo ũiguaga bengi nĩ kũrĩ corporate corporate nĩ andũ arĩa macabagwo rĩrĩ na maheagwo nginya gacai mũrĩ othe inyuĩ othe mara bank bengi ĩmwe no rĩrĩ wona mwathiĩ we nĩ ũgeragio gacĩra kangĩ nĩ amu we ndũrĩ mũndũ wa kawaida kĩu gĩtagwo kĩrathimo na kĩrathimo gĩkuonaga na favor koguo rĩrĩa wĩna favor he maũndũ moka thĩinĩ wa mũtũrĩre makambia gũtwarana na tondũ ithuĩ twĩ kambuni ya Golden Dream wona twarĩkia gũtaũkwo nĩ maũndũ ta maya ĩ tũgatheria mũgũnda ũrĩa na tũkaũhoera no nĩ hĩndĩ ya open day tũkĩhoera mũgũnda na tũkĩanoint kwanoint nĩ Ngai twanoint twakirie kĩ twakirie mĩgambo ĩrĩa ngomi na maũndũ macio mothe manakorwo marĩ kuo nĩ amu mũgũnda kana tĩri nĩ ũiguaga na tĩri nĩ waragia na tĩri nĩ ũmeranagia nĩkĩo ndakorwo hau Nathan na Kora na ningĩ ciana citũ kana arĩa aciari aitũ a mbere merirwo atĩrĩrĩ atĩ na inyuĩ wona mwarĩkia gũkorwo mũkĩingĩra mĩgũnda-inĩ yanyu mũrĩrĩa thigino yanyu thigino nĩ kĩ thigino nĩ rĩrĩa wathiĩ mũgũnda-inĩ thigino nĩ rĩrĩa waroka haha mũico wa ũhoro ĩ marĩhi marĩa wacoka na kĩrĩa wacoka kwĩgwatĩra thutha wa gwĩka ũndũ ũrĩkũ no kĩndũ kĩu kiumanĩte na kĩ kiumanĩte nĩkĩo ũiguaga nĩ kũrĩ matunda ta rĩu ithe kanyamũ karĩa gatirĩ na tũmatunda yes tũmatunda twarĩ ti simbo ya kĩrĩa kiumaga mũgũnda-inĩ na ithe gatihandĩirio handũ gacuba-inĩ karakuonia atĩ mũtĩ ũcio ndũngĩkora handũ hatarĩ kĩ handũ hatarĩ tĩri koguo muoyo rĩ muoyo ũrĩ o tĩri muoyo ũrĩ tĩri-inĩ koguo andũ makĩrega kũrũmĩrĩra maũndũ ta maya andũ magĩkora marĩ hatĩka-inĩ nĩkĩo ũraigua mũrũ na mwarĩ kana mundu ugwitwo mamu wa mundu mationanaga na mwana wake baba wa mundu mationanaga na mwana wake kuri muciari umuthi muthenya mundu ugwitwo baruthi atarutaga igoti ni undu wa aciari aria kana ni aciari aria ciana ciao mwana wake aturaga muthuri wake na banga kambi ati muthuri ucio gutiri muthenya ona umwe agakorwo ageka goti kana nyue thubu na thayo na araraga nako akomeire kaihurite taito niki tondu kuri thauti ciraria na muthuri uyu ri ona ageretie gwithema atia ri nake mwanake amuhanyukitie akorwo akigwatira ki tiri uria ukoiga mundu ucio ni amuraga no andu marigana ngwira atiriri ithu ta kambuni ya Golden Dream tukite gutigithukanura kana kiria giatumire tuke thiini wa maundu-ini maya ri tukite gutigithukanura andu matigacoka uria kuinuka mathiguku mundu kana brother na brother matigacoka uria kwaranĩria ũndũ wa kindu gitagwo tĩri amu wĩra kuma ciringi 100,000 nginya 200,000 no ĩgwatĩre mũgũnda waku kũgerera Golden Dream Land Properties Limited na mũgũnda ũcio ũrĩ na title. Number 2 ngwĩra atĩrĩrĩ atĩ kwarĩkia gũtaũkwo maũndũ macio mothe ĩ wĩyamũranie tondũ kũrĩa nĩ kwanyu nĩ kũrĩ kĩndũ kĩanyu na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩaku kĩndũ kĩanyu nĩ kĩrĩa nĩ rĩrĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ igai no kĩndũ gĩaku nĩ kĩrĩa warĩkia gũkorwo ũkĩrora ũkĩgwatĩra kana kĩrĩa warĩkia gũkorwo ũkĩgũra na wagũra rĩ ũkegwatĩra title deed yaku. Je, wewe ni mwana Kenya ama wewe ni mwananchi ama wewe ni mwenye nchi? Maciũria icio ciothe tũrĩa tũkĩyũragia. Koguo thĩinĩ wa maũndũ maya mothe mũndũ ũgwĩtwo baruthi rĩ, if you inherit a land na mũciari waku nĩ akwĩrire ndũkanendie, please don't sell. Another thing, if there was a will ya gũkorwo atĩ we wĩta mwana ũrĩa mũkũrũ kwanyu nĩwe mũkũrũ? Oh, sawa. Okay, arĩa akũrũ sawa, ciana iria ngũrũ tondũ nĩcio citigagĩrwo mũkerwo atĩrĩrĩ mũgakorwo mũkĩgaĩra andũ aya mũgũnda ũcoke we ũnyitwo nĩ roho ũrĩa wa gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ wa kwĩyenda na wa gũkoroka wendie mũgũnda ũrĩa mbeca icio nĩcio cikũrĩaga. Neke ngwire a testimony. I don't know whether it is a testimony or not. Nĩ njũĩ mũndũ wĩ handũ mũthenya ũmũthĩ. I know mũndũ ingĩgũtwara nginya mũthenya wa rũciũ kũngĩkĩa na woe nginya na kamera na wonanie mũthuri ũcio erĩtwo atĩ nĩ baba wao ndũkanendie mũgũnda. Let me tell you. Na akĩrwo atĩrĩrĩ mũtumia rĩ no ũcio mũtumia waku no ũrĩrũmaga mũgũnda ũcio. Athire agĩcemania na njũhĩga agĩthiĩ akĩka athiĩ na kũrĩa ũguo akendagĩria mũgũnda kĩrabu pewa chupa mbili kuna kataito mahali mwisho wa ũhoro angĩkorwo nĩendetie mũgũnda ũcio nuthu. Ta reke ngwĩre rĩrĩa gwakinyire kana rĩrĩa gwaikarirwo thĩ rĩ gwakinya atĩ nĩ okorwo akĩnengerwo mbeca iria ingĩ rĩ, let me tell you mũthuri ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ atũra atinĩkaga twara. Mũndũ warĩ taniĩ mũndũ warĩ mũgima nĩ amu kĩrumi nĩ kĩrĩ kuo especially kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo tĩri. Ndũkanathake na kĩndũ gĩtagwo tĩri. Baba wanyu kana kwa ndũkanendie mũgũnda ũcio, don't try. Guka wanyu kana mwana mũtikanendie, don't try. Tiga ũra ũgĩkana kora mũgũnda wa family ũra ũra na magũrũ maku na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ andũ mũndũ ũyũ gũcama mbeca cia mũgũnda athiĩ akenyũraga. Ĩ nĩ ũrona andũ ũguo atĩ ya twĩna ĩka 50 uza 2 akendia 2 ndimenya kũrĩa mbeca icio cithiaga. No njũrie mbeca icio nĩ irĩ kĩrumi. Nyonete andũ aingĩ ona na kũu gwitũ. Yes. Na mbeca icio rĩ uthakire undu mundu ekaga nacio ta nyonia mundu wendetie mugunda wa inheritance akeka gwitũ rĩ gwitũ mendagia makuiga atĩrĩrĩ mathiĩ kũgũra kĩnangobu rũgũrũ kwĩ hĩndĩ andũ mendie mĩgũnda atĩ mathiĩ kũgũra rũgũrũ. Reke ngwĩre kũngĩgakinya handũ mũkwende mũgũnda ta ũcio mbeca cia mũgũnda cikũranagio na mbeca cia mũgũnda ndũkanagerie kũrĩa na ciringi. Mũthuri ũcio thaa ici atinĩkĩte twara tũgathira ena tũthimbo na nĩ mũthuri nĩ arutaga wĩra gwa Kenya Power ndakorwo wa mũthuri njũĩ thaa ici ndarĩ twara twa magũrũ ndarĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kwendia mũgũnda erĩtwo nĩ ithe ndakanendie. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ tĩri rĩ it bears fruit na nĩkĩo mũndũ kana aciari aitũ a mbere mekĩrirwo mark atĩrĩrĩ atĩ wona mwarĩkia kumagara atĩ inyuĩ mũrĩrutaga thigino yanyu kũ mũrĩrutaga thigino yanyu tĩri-inĩ koguo nĩ mark wekĩrwo atĩrĩ warĩkia kũrĩma no nginya wĩgwatĩre macia na nĩ kũrĩ maciaro mega na nĩ kũrĩ maciaro moru na to kĩo nginya rĩrĩa mũkwaria na ahunjia to magĩkwĩraga mũndũ amenya kana na nĩ maandĩko ũmenye kana makĩ na maciaro koguo thĩinĩ wa maũndũ macio mothe na nduka tĩri nduka wĩmenyagĩrĩre na kĩrĩa gĩtũmaga tĩri ũhoerwo tondũ nĩ kũrĩ thakame yanaitwo tĩri ũcio ũkĩng'eng'anĩrwo nĩ kũrĩ andũ manarũa tũrĩ tũragia atĩrĩrĩ maitho maitũ rĩ kĩrĩa tũthomaga kĩndũ gĩtagwo history rĩ nĩgetha tũgote kwĩgwatĩra wĩyathi rĩ maitho maitũ marĩ gĩthaka-inĩ makĩrũĩra Wĩyathi ũrĩa tũrĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo maithe macio maitũ nĩ kũrĩ andũ moragirwo marĩ aitũ tũĩ marĩ gũkorwo makĩũrwo iti thakame yaitirwo na yaitirwo kĩ yaitirwo wĩyathi wĩyathi nĩ kĩ twarũagĩra kĩ Tĩri. ithuĩ twarũagĩra tĩri koguo rĩ nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ mũhunjia akwĩra atĩrĩrĩ ona ũkĩingĩra nyũmba hoera nyũmba ĩyo tondũ ũĩ nĩ ngoma irĩkũ Ona ndũĩ nĩ magongona marĩkũ Nĩ maretwo tĩri-inĩ. yes maneka atĩa na ndũĩ nĩ andũ kamwĩra andũ kamwĩra mũgũnda ũcio ũingĩra taitũ-inĩ ya mũndũ ũcio ĩ ndũĩ nĩ thakame ĩrĩkũ mũndũ kũrĩ mũndũ woraganire ĩ no amenya nĩ kũrĩ mũndũ woraganire nĩgetha egwatĩre kĩndũ kĩa mũndũ koguo illegally moko marĩ tondũ nĩ maitĩte thakame we wathiĩ wagũra waga wisdom mũico wa ũhoro we nawe ũndũ ũcio gũtwarwo kumaga thutha koguo wona waingĩra mũgũnda-inĩ ũcio nĩ kũrĩ mũndũ ĩ nĩ wamenya nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga kĩa handũ ambia gwaka mwako ũkarũgama nawe akahara nĩkĩ tondũ ndagĩire na kĩndũ gũgĩtwo kwĩmenya gũtaũkwo atĩrĩrĩ atĩ ona ĩkorwo ndagũra ĩ mbia ciuma nĩ kũrĩ maugaga mbia nĩ ciakwa Ona tiga ũguo ona kũrĩ mũndũ ũngĩgũra tĩri gataũni-inĩ fulani ndũrĩ wathiĩ kwanyu gĩcagi ũkona gwitũ tondũ nĩtwakũraga tũtũraga na mburoti itarĩkire mburoti hunyũku ona ũngĩũka ũgerie gwaka hau gatirĩkaga yes na karĩka gatingĩikarwo rĩu kahunyũkagĩrwo hau nayo gagatigwo ũkona ai kũndũ gũkũ anga nĩ ta kũrĩ kĩrumi Yes. ũkeĩra ũguo na ũgathiĩ no ndũnagũteithia yes Ĩĩ. koguo rĩ tĩri nĩ ũmeranagia nakĩo twathoma ũhoro wĩgiĩ Nathan na Kora kana nĩkĩo twarĩ ũhoro wĩgiĩ Nathan na Kora which is number 16 na tĩri nĩ ũrathimanaga nĩkĩo twarĩ ũhoro wĩgiĩ Genesis 22 verse 17 ngwĩra atĩrĩrĩ process ya gũkorwo ũkĩgwatĩra succession kana gũthiĩ process ya succession ĩ ĩthiagwo atĩa number one get to apply no nginya woe kĩndũ gĩtagwo death certificate wana warĩkia kũnyita kĩndũ gĩa death certificate nĩyo woyaga ũgathiĩ na nĩ ya mũndũ ũyũ ũhurũkĩte na gĩbandĩ gĩake na ũmenya nĩgetha mũndũ aheo death certificate ũcoke gĩbandĩ nĩkĩo ũiguaga gũtirĩ gĩbandĩ kĩa mũkui mũndũ akũcoke gĩbandĩ mũndũ ahurũka nĩ gĩbandĩ gĩake gĩcokagio nĩgetha mũkorwo mũkĩ issue kĩndũ gĩtagwo death certificate koguo woya death certificate arĩko ũkamĩoya ũkamĩ submit kwĩ registrar of births and deaths na nĩgetha ũkaheo kĩndũ gĩtagwo burial permit warĩko kĩndũ gĩtagwo burial permit number 2 mũkanyitana mwĩ ta family mũgetĩkanĩri you have to agree as a family how to share the property as per the will ya the deceased mũciari waku aikarwo igire mũkagayana ĩka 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 50 kwa igana 50 kwa igana 50 kwa igana no nginya mũikare thĩ mwarĩkia kũnyitĩra kĩndũ gĩtagwo burial permit mwarĩkia gũkorwo mũkĩnyita indo icio rĩ hamwe na burial permit nĩyo na death certificate mwarĩkia gũkorwo gweterera ũndũ ũcio rĩ mũgacoka mũgaikara thĩ barothi rĩ waiguire baba auga mũgacoka harĩa maandĩko-inĩ nĩ kũrĩ athuri mandĩkaga wiru wĩ thĩ ĩno ona ĩkorwo wegwatĩra kanyamũ kanini andĩka wiru wiru nĩ ĩtigithũkanagia haro nyingĩ wiru nĩ ĩtigithũkanagia Ũngĩandĩka ũkue Ah, nĩ mawĩtĩkio ndingĩamba kwandĩka wiru we Aca. Eh. Andĩka mwana witũ Eh. wiru nĩ njega kwandĩka wiru ti kuga no nginya ũkue wiru nĩ njega no ahote gwĩthetha aca kwandĩka wiru etakĩra ũngĩ mama jirika ura wandĩka wiru mũndũ ambagia kũigua kĩrĩo nĩ kĩongo ũkambia kũmaka tondũ wambĩtie kwĩhĩka okay nĩ wega kwandĩka wiru but I think no rĩu thĩna nĩ atĩ mũndũ amenyaga athiĩ no wamba warĩkia ĩno 70 ya Ngai rĩ ndĩrona ta hau wambĩrĩirwo nĩ kwambia kwandĩka wiru tondũ nĩ wamenya angĩ nĩ macici ĩĩ ĩĩ andĩka wiru tene andĩka wiru tene andĩka wiru tene tareke ngwĩre nĩ kũrĩ ciana ci street-inĩ thaa ici igũrũ rĩgiĩ maithe mao rĩ matigĩire brothers ciao iria arĩa metaga mama marĩkia kũmatigĩra andũ ciana icio ikĩingatwo nĩ kũrĩ atumia mũthenya wa ũmũthĩ maragirĩka makĩũrĩte rĩrĩ indo cia mũthuri wakwa ithe ndwĩkĩte story icio we ĩĩ Indo cia ona mũthuri ngĩrĩ na wakwa. story ndĩrekire the other day yes ũgakora mũthuri ona nĩ arĩ na indo nyingĩ mũno yes okay andũ arĩa atigire matigire thĩna-inĩ kana ũgakorwo mũthuri ndandĩkĩte wiru no Yes. indo cikuo Yes. no ciũĩkaine nĩ nyina yes nyina na ithe nĩo moĩ mũtumia ona ndoĩ so watiga mbara ũrarĩ na indo nyingĩ cingĩigana tondũ rĩrĩ wathiĩ rĩ ĩno ena mũtumia na ciana nĩmagwo nĩ kũrĩa indo ciaku nĩo nĩo wamatiga thĩna-inĩ megũtũra marĩ a thĩna na ũrarĩ mũtongu ũragĩtongete nĩkĩ kaba ũgaikara ũtarĩ indo nĩguo so rĩ nĩ wega kwandĩka wiru Yes. once you agree as a family kũringana na ũrĩa wiri yandĩkĩtwo mũcokaga mũgeta cibũ na mũgeta andũ a nyumba kumi Ĩĩ. mũkamera atĩrĩrĩ ũũ nĩguo tũrenda kũgayana mũgũnda tondũ hĩndĩ ya succession no nginya mũkorwo mũkiuma involve tondũ ũhoro wĩgiĩ mathiko nĩguo kĩũĩkane kũrĩa kwĩ mũgũnda fulani no nĩo moĩ history ya mũgũnda koguo mũngĩrega kũiguithania ĩ Andũ nĩ mahũthagĩra ũũgĩ. Reke tutige kuga ujanja because ujanja nĩ cunning na yatũmagĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wegwatĩire kĩndũ kuma kũrĩ mũrũ wa nyina. Na nĩ ũkĩmũĩ. Ũgwĩtwo Jakubu. No kĩndũ gĩgwĩtwo ũũgĩ rĩ, ũũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai. Ũũgĩ rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, ĩtai andũ a nyũmba kumi na mwĩte mũthuri wa itũra na mwĩte nginya cibũ, nĩgetha mũkĩgana indo ici mũkorwo mũkĩandĩkanĩra. Maũndũ maya mekagwo nĩ ũndũ wa kĩ thĩinĩ wa stage 2? Mekagwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tondũ no mũkinye kũrĩa Kenya Gazette yarĩkia kuma, mũgĩthiĩ confirmation mũrũge. Ũmwe arorũga, ũcokaga zero. Na mũgũnda ũcio no kũhingwo hingagwo ũgekĩrwo caveat, ũgatuĩka mũgũnda ũcio ndangĩendio. Ta imagine mũthenya wa ũmũthĩ mũgũnda wekĩrwo caveat. Na ũmenye caveat ĩheanagwo nĩ igoti. Na ũmenye kũruta caveat is not an easy thing. Tondũ no nginya mũiguithanĩrie. And that's why ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream, we don't buy a succession land. Koguo ngwĩra atĩrĩrĩ, wona mwarĩkia gwĩka ũguo, mwarĩkia kũmeta, ithuĩ mũtikĩandĩka agreement. Mwarĩkia gũkorwo mũgĩka ũguo ĩ, mũgacokaga mũgacaria trustee thĩinĩ wa family, mũndũ ũrĩa tũngĩhoka, na mũndũ ũcio kũrĩa igoti-inĩ etagwo administrator. Atĩ mũndũ ũcio nĩwe ũkaingĩra rĩtwa kana rĩkiuma kuma kũrĩ mũciari witũ, kuma kũrĩ baba rĩgoka kũrĩ ũyũ mwarĩkia gũcagũra. Nĩwe wĩtagwo, kana nĩwe trustee kũrĩ inyuĩ, no nĩwe ũgakorwo e administrator, na administrator nĩwe ũgũcoka kũgayania mũgũnda ũcio. Number 4, atĩ you obtain a succession. Na rĩu maũndũ macio ĩ, mwana mwarĩkia ndagĩtuĩka administrator. Number 4, you obtain a succession certificate through a law in court and that registers all the property of the deceased book a day for mention. Mũgacoka mũka book. Atĩ wona mwarĩkia gũkorwo mũkĩiguithanĩria ũũ no kwandĩkwo rĩ, mũcokaga mũgathiĩ igoti-inĩ. Na succession process nĩ ũhoro wĩgiĩ igoti-inĩ. Na ĩthiaga igoti-inĩ. No nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthita gĩkuo, maũndũ macio mothe kũiguithanĩria, mathe mũkamoya na title ĩrĩa mũkambĩrĩria process. Mũgathiĩ igoti-inĩ, mũgacoka mũka book mũthenya wa mention, kana mũkabukĩra mũthenya wa mention. Mwarĩkia gũbukĩra mũthenya wa mention ĩ, no nginya mũ appear in court inyuothe. You appear in court all the beneficiaries inyuothe mũrenda kũgaĩrwo mũgũnda ũrĩa, you have to appear in court. Mwarĩkia kũ appear in court mũrĩ othe rĩ, mũgathomerwo a petition nĩ jaji. Na hĩndĩ ĩyo mwathiĩ harĩ kũrĩa gwa, kũrĩa, kũrĩa igoti-inĩ, no nginya ũkue gĩbandĩ gĩaku, nĩ amu gĩbandĩ gĩaku rĩtwa rĩrĩa rĩigĩte nĩ rĩa mũciari waku, nĩgetha mũtikae kuoha jaji. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra ujanja rĩu, ho nĩho ujanja ũkagĩra, magekĩra rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ, makĩenda gũtunya andũ aya angĩ ao ũhoro wĩgiĩ mũgũnda, magĩtua nĩ gĩkuũ marathita. Nĩ amu gĩkuũ gĩthitagwo thĩinĩ, kana nĩ kũiguaga gũthita gĩkuũ. Mathitango matikoragwo igoti-inĩ. Yes, nĩ gũkoragwo igwa ũhoro wĩgiĩ gũthita gĩkuũ. Wona ũrĩkia gũka ũguo ĩ, petitioner rĩ, kana petitioner arĩkia kwandĩkwo rĩ, jaji arĩkia gũthoma petition rĩ, acoka akamũria atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ wa family ũtarĩ na ũiguithanio kũringana na ũguo mwandĩkĩte, kana nĩ kũrĩ ũiguithanio mũtiganu na ũguo ndakorwo ngĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ amu mũtwaraga iratathi ũrĩa mũgayanĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua ahinyĩrĩirio akauga yes kana no. Wona angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũgũcokia rĩ, tũgathiĩ nyamũ ĩyo ĩngĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũrĩa kana nyamũ ĩrĩa ĩkagazetwo. And a gazette notice takes 30 days. Ĩgazetwo thĩinĩ wa thirikari, in a Kenya Gazette, and it is published in Kenya Gazette within 30 days. After that, number 7, mũcokaga mũkaoya mĩeri ĩngĩ ĩtandatũ. After the Kenya Gazette notice, na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa rĩrĩ, mũkorwo mũgĩthuthuria. Tuge ithuĩ ndwakĩende mũgũnda wa succession, wa succession. Wende mũgũnda wa succession ĩ, tũbeca tũrĩa ndwakĩrĩire, kambia kũigua kongenderie mũndũ ũngĩ. Nĩkĩo ũndũ ũyũ ũka kana woya mĩeri ĩtandatũ nĩ ũndũ wake, no menye harĩ 30 days nĩ ciambirie, nĩ cirekire. Moco mũkoya kĩndũ kĩngĩ gĩtwo the another 6 months. Mĩeri ĩno ĩtandatũ nĩ yake. Kũngĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna kĩũria, kũngĩkorwo kwĩna mũndũ wahinyĩrĩirio, kũngĩkorwo kwĩna mũndũ mwarũgire, nĩ ihinda rĩu rĩa objection. Atĩ kũngĩkorwo kwĩna ũiguithanio ũtarĩ ho, mũheagwo ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ mĩega pap. Mĩeri ĩtandatũ nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ kuga ĩ kana ca. Mĩeri ĩtandatũ wona yarĩkia gũthira, an application of confirmation ya grant ĩkambĩrĩria. Na that nĩyo ĩkoragwo ĩna letter of administration. Ĩkoya mĩeri ĩngĩ igana? Another 6 good months. Nĩtwanina mwaka. Twĩ hau nginya tũkinyĩte mwaka. Ona twĩ makĩria ya mwaka, tondũ kuma na 30 days cia gazette, na kuma na process cia gĩikaro maũndũ macio mothe. Koguo mũkaheo application ya confirmation ya grant ĩrĩa ĩyoga kĩndũ mĩeri ĩtandatũ. After that, mwona grant yarĩkia kuma, na letter of administration wona ciarĩkia kuma thutha wa mĩeri ĩno 6 arĩa ũrutwe thĩinĩ wa mweri wa 12 kana mweri wa 13 thĩinĩ wa mwaka wona yarĩkia kuma mũka apply board ya subdivision na transfer of consent na ku mwarĩkia gũka ũguo mũka get consent ile twandĩkithie kũrĩa marĩkũ get consent o mendo memba akegwatĩra title ya na akegwatĩra gĩcunjĩ gĩake gĩa gĩcunjĩ gĩake gĩa title rĩu koguo ĩyo nĩyo mĩtaratara ya kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wĩgiĩ succession na wakĩgwo succession ndĩkoragwo ĩhũthũ ĩna maũndũ matiganĩte na maũndũ macio mothe no nginya makorwo makĩrũmĩrĩrwo nĩ amu kĩndũ gĩtagwo tĩri ti kĩndũ gĩa ithako. Ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũheanagwo kĩndũ gĩgwĩtwo permission angĩkorwo kwarĩ na mbeca that is a limited grant kwarĩ na mbeca cikorwo cikĩgayanwo angĩkorwo nĩ kũrĩ thukuru yagĩrĩirwo kũrĩhwo maũndũ macio mothe rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ rĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ na ũhoro estate mũthu baba wanyu atigĩte maũndũ macio mothe rĩu magakorwo makĩka atĩa makĩambia kũrĩka angĩkorwo kũrĩ mwana ateithagia maũndũ macio mothe maka include-wo koguo ĩ fairo ya reke tũtige kũhutia ũhoro wĩgiĩ indo icio ingĩ reke tũhutie kĩndũ gĩtagwo tĩri fairo ya tĩri ĩkahingĩrwo hau ĩyo nĩyo twĩtaga succession nĩyo nĩyo process ĩyo nĩyo twĩtagwo process of a land succession atĩ no nginya mwabe mũthiĩte gĩkuo na succession mũgũnda wa succession nĩ mũgũnda wa igai rĩa kuma kũrĩ mũciari waku na mũciari ũcio ndarĩ muoyo koguo mũtihũthagĩra gĩbandĩ mũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo death certificate koguo mũkambia process mũgeta aciari anyu kana sorry mũgeta brothers ciaku mũgeta arĩa mothe marenda kũgaya makerwo kana makaiguithania kũiguithania mũgeta cibũ mũgeta athuri a nyũmba kumi wona marĩkia gũkorwo magĩũka magekĩra wĩira ũndũ ũcio mwarĩkia hau mũgathiĩ rĩu gũkorwo gũgĩtwo kũregister ũndũ ũcio mũkaheo kĩndũ gĩtagwo nyamũ ĩyo ĩkapublishwo thĩinĩ wa mũgathiĩ igoti-inĩ jaji agathoma petition yanyu mũkũrĩka nĩguo mwĩtĩkĩranĩtie mwangĩkorwo gũtirĩ mũkorio mwarĩkia gũkorwo mũgĩka ũguo nyamũ ĩyo ĩkapublishwo thĩinĩ wa gazette notice ya thikũ 30 kumania na hau mũgathiĩ process ya kĩndũ gĩgwĩtwo mĩeri 6 mũkaheo mĩeri 6 nĩgetha mũgakorwo mũkĩheo grant yauma mũkaheo mĩeri ĩngĩ 6 nĩgetha process ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ thutha ũcio no kĩndũ gĩtagwo subdivision ĩingagĩra surveyor akaingĩra agĩatũranga mũgũnda arĩkia gwatũranga mũgũnda o mũndũ akanengerwo gĩcunjĩ gĩake mũgacoka kũrĩa kwa mĩgũnda o mũndũ title yake ĩkauma rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ wagũrire mũgũnda wa succession na no aranegena no menye harĩa no harũge ta njĩra rĩu ĩ mũthiĩte mũkorie atĩrĩrĩ nĩ mwaiguithanĩirie mũgũnda ũyũ o mũndũ atũrĩrwo ĩka igĩrĩ niĩ ndiarĩ ho no gũkanjwo kanja gwĩka rũgamio kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte andũ aingĩ maremwo nĩ gwĩkundũra gĩkundo gĩkĩ kĩa ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda kĩa ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũtegũtaũkwo atĩ mũgũnda nĩ title na rĩrĩa ũmekore mũgũnda nĩ title ndũkanengerwo title ya mũkui nengerwo title ya mũndũ wĩ muoyo nĩ tũĩ kambuni ya Golden Dreamland Properties Limited ĩ tũgũraga title ya mũndũ ona gwĩ kũndũ njũĩ na ndigwanĩra maretirio mbica original ya mũkui mathiĩte na mbica ĩhana black and white na nĩ akuire ĩĩ oerio itũ mwathani ĩĩ mbica original na mena black and white na nĩ akuire mũkũruta kũ andũ aingĩ mekaga atĩrĩrĩ ta rĩu andũ acio no ũkore atĩrĩrĩ nĩgetha ũheo death certificate no nginya ũcokie gĩbandĩ kũrĩa kwa ibandĩ namba ĩyo nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkanjwo nĩgetha mũndũ ũcio aingĩrio process-inĩ andũ arĩa makuĩte arĩa matakĩrĩ kuo wakora atĩrĩrĩ matinakorwo macokia koguo mena gĩbandĩ na mena gabica koguo marenda kũgarũranga ũguo nĩguo andũ mareka marenda kũgarũranga no ũyũ ndarĩ ho na tondũ no mũcainĩre ĩ ĩgatuĩka ũkamũcainĩra ũgatuĩka we nĩkĩo maretirio ya mũndũ ũrĩ ho Jenny Borogo ona ũtekwandĩka wĩiru barũthi mũndũ nĩ augaga ingĩkorwo itarĩ ho mũgeka ũũ tondũ ona ũtakua nĩ athiaga ũgeni ĩĩ rĩu rĩ yes nĩ ona mathaa maitũ ona nĩ mathiru no tũkuga atĩrĩrĩ kĩa bata mũno makĩria nĩ kũ understand tondũ nĩ twĩgũtaragĩria tũũndũ tũrĩa tũngĩgiria ũhĩngĩcwo ũkĩgũra mũgũnda knowledge ĩyo no ũmĩhũthĩre handũ hangĩ o hothe ũkĩgũra mĩgũnda tondũ nĩ ũkũgũra mĩgũnda in future ona mĩingĩ so knowledge ĩyo tũrakũhe nĩkĩ tondũ ĩno nĩyo knowledge andũ magaga kũheo magathiĩ magakunĩkwo akoigaga gũtirĩ kambuni njega akoigaga andũ othe nĩ mĩkora akoigaga mbia ciakwa ndingĩ invest na tĩri no kaĩ andũ aingĩ no maragũra tĩri ndũkanage kũgũra mũgũnda abonga the information ĩno tũrakũhe haha ĩkũgune na njiarwa na ĩtũ nĩ mĩgũnda ĩgũtũra ĩgũragwo nginya nĩ njiarwa na njiarwa nĩgetha ũkahota gũtarĩria ũguo yes koguo ĩyo nĩyo process ya ũhoro wĩgiĩ succession Na nĩ succession nĩ ũhoro wĩgiĩ igoti-inĩ. Ũcio ti ũndũ wĩkagĩrwo na harĩa. Koguo na kana ĩrwo mũndũ kana rĩrĩa ũkũigua mũndũ agĩkwĩra atĩ mũgũnda wĩna title, menya kana mũndũ ũcio nĩ anyuire cai kĩroko, nĩ arĩire ranji, akekuo. Na mau no maũndũ marĩa marĩrĩ ma mwanya ta kambuni ya Golden Dream tũkoragwo tũgĩka ma mwanya mũno. Na nĩ ũkuona thĩinĩ wa process iria tũthiĩte tũtikoragwo tũgĩconoka. Nĩkĩ? Tondũ ithuĩ nĩ wĩigĩrĩre metha-inĩ title na ithuĩ tũkũrĩhe mbeca ciaku nĩgetha arĩa maragũra na ithuĩ rĩ magakorwo kana makorwo mena ũma. Nĩ andũ aingĩ mũno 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 magũrĩte mĩgũnda no matirĩ title. But in Golden Dream Land and Properties Limited we issue title deeds. Ũhoro wĩgiĩ certificate rĩ, ai wathirire nĩ kũgũtũraga ulisikia wapi? We don't do that. And we don't issue certificates, by the way. Yes, yes, we are that. Ũũ nĩguo twĩkaga. Yeah. Na no njuge atĩ na tũheanaga mataro maya nĩ ũndũ wa kĩ? Na no njokere rĩngĩ. You know, barothi, ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ĩ nĩ ga process. O ta ũrĩa nawe ũĩ twathiĩ mũgũnda-inĩ tũmoraga ũũ nĩguo kũhana, ũũ nĩguo kũhana. It's always a process, eh? Na process ici andũ magĩrĩirwo gũtaũkwo rĩ, rĩu nĩ ihinda rĩa andũ mathomithio kĩrĩa gĩtũmĩte ngoro ciao ciname. Rĩu ti ihinda rĩa ũka weka nunua pole pole. Hawa ni watu ambao wamegurara, hawa ni watu ambao wameumia. Nĩ marĩta maithori. Kwanja ndaririkana makwa mũgwanja nĩ mathiĩ. No rĩu ngĩgĩa na hinya. Angĩkorwo nĩ ũtunyĩtwo rĩ, cokere Ngai ngatho tondũ ũrĩ na mĩhũmũ. Angĩkorwo nĩ watũmĩire mũciari waku akĩrĩa, mwambie mzazi asante sana sababu wewe huku warĩa nĩ ndarathimirwo. Yes, yes. Mũciari arĩte kĩndũ. No kĩrathimo. Nĩ kũrĩ aciari meyuhagia by the way indo cia ciana ciao. Nĩguo? Na ti mehia tondũ rĩrĩ, ũtakĩmũtũmagĩra cia kũrĩa. Egwĩka atĩa? By the way, nĩ wega ngwĩre, ona nĩ ngũririkana mũhunjia ũgwĩtwo JJ he hĩndĩ erĩte andũ. Waikaikara tũmĩra mũciari waku kĩndũ, ũrenda atũmĩrwo nũ? Waikaikara wona gĩcati kĩega, twarĩra thoguo akũrathime. Ũrakora andũ aingĩ gũkũ no ũthire magĩtwenderia guoya gũkũ na makari. Atĩ mũzaĩ nĩaregire kũndathima tigana nake. Ũkĩrathimwo moko matheri. Arabu matire magĩtwenderia gũkũ Nairobi. Guaya. Matira magĩtwenderia guoya na hĩndĩ ĩyo mũciari wake nĩ kurĩrwo araurĩrwo. My friend, kamũira uge pewa rĩ, ndwamba ũmenye mau merĩ nĩmo baba wanyu arabatara kũrĩa. Na ngwĩra. Nĩ nĩngenaga tondũ baba nĩ augaga my son. Kamwete ndaugaga. Kwamba ithe kũgĩa kĩndũ nĩ kwega. Na kĩndũ kĩu gĩgakorwo atĩ nginya aciari kũrĩa maragĩbiru tondũ baba nĩ athiaga harĩa ũguo Ndonyero. Gwitũ nĩ kũrĩ kegani nĩ ngwĩraga. Nĩ athiaga harĩa Ndonyero, akamendagĩria guoya nani. My son atalipa leta. Na hangĩ? Nĩ akũrĩha my son. No rĩu ũmakagia rĩrĩ, andũ aingĩ me Nairobi rĩ, aha manyina na ithe matiarĩ strong kĩroho. No mahoyaga, akũrũ kũrĩ andũ marĩ ahoi. Kuga nĩkĩ gĩtũtũragia? Gatere maciari gatere mahoya mau ma aciari itũ. Ndangwĩra. Yes, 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 in a very big way. Ngai nĩ mwĩhokeku. So that's how the process of succession is. Yes, and with that. Na mapindĩra namba hau, ũguo we ũkwenda kũhũra nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ofa ĩno ya 200,000. Na ndecitigĩte mburoti nini. By the way. Less than 20. Yeah, sure. Less than 20 plots. Na ci less than 20 plots ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, by Saturday hahota kwaga gũgakorwo kĩndũ. Na tũiga onawe ũrerorera nĩ tũragũikia thĩinĩ wa ofa ĩyo ya 200,000 ĩrĩa twa extend nginya Saturday. Ũmenya no rũciũ Saturday ũhoro ũcio ũthire. So akorwo nĩ ũkwenda mburoti ĩna title ĩkũrĩa mwena wa Matu, ndagĩka 45 kuma Thĩka na ndagĩka 10 kuma Matu town, mita 500 kuma barabara ya rami. Nĩ raithi mũno makĩria. No gũtwarĩria ũgũtwarĩria nĩ 50 by 100 in size na wĩna ready title deed. So wona warĩha cash thutha wa thikũ 21 wĩgwatĩre title yaku, wona warĩha na installment warĩkia tũgũprocessere title, na nĩho tũroiga atĩ twĩna back to school offer ya ciringi 200,000 handũ ha 250 iria tũrendagia, na tũkoiga wega nĩ ũretĩkĩrio kũruta deposit ya ciringi 50,000 ũguo wĩna 50k handũ no ũhote kũruta 50,000 wona wairuta rĩu we hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkwambĩrĩria gũthiĩ ũkahora we nĩ warĩkia kũbook ũguo no ũbook na 50,000 unlike tene ũrĩa tũrakwĩra no ũbook na 100,000 na ndĩramenya he kanyamũ karathagathagwo handũ so wetekanga ihenya ĩ tuye haha ĩ njoke nĩ ngũikara ngĩgũkunyagĩra o tũrĩ o haha kana tiguo? Nĩguo. Oya namba ici, namba ya director nĩ 0729 870 822, 0729 870 822 kana 0798 008 008, 0798 008 008. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũkũnginyĩra, ona ũngĩũka inbox thaa ici ũtwĩre nitumie I mean nitumie map, nĩtũgũgũikĩria mabu ũcagũre harĩa ũrenda, na wenda mbakĩria ma mburoti ĩmwe still nĩ ũkuona ciatigara mburoti less than 20. So please, o rĩu na ihenya ũka inbox namba icio ndakũhe, ĩtia mabu tũmĩrwo, cagũra oba ĩtanathira Saturday rĩ, igĩrĩra ngiri ciaku 50, ũigua nĩ ũkũrĩhagia na gũtirĩ na thĩna ona ũngĩigua nĩ kũruta deposit nene nene, ta mũndũ gwĩtwo Sera, ũngĩigua nĩ kũruta deposit nene nene tũtirakũria kĩũria. So ona gũkĩrĩ o angĩ marĩhĩte deposit nene nene, so it's your choice. 0729 870 822, 0729 870 822, kana yakwa 0798 008 008. No marĩkanie mbeca icio Ĩĩ. nĩ inclusive of title deed. By the way, inclusive of title deed. Title ĩ hau. Koguo warĩkia kũrĩha, Yes. nĩ ũguo tũkarĩkania, ndikoragwo na maũndũ maingĩ ithuĩ. Ĩĩ. It is inclusive of title deed, so Twakinya hau we call it a day. Mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩĩ kamera yaku ndĩrona ĩthaka gũkĩra yakwa? Ah, nĩ niĩ mũthaka. Ai, rĩu ngũcoka kũhũthĩra kamera, producer, ngũcoka kũhũthĩra kamera tu. No, producer, please, producer, nĩ wamenya. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkamakaga ũkamba ikũrora ĩno na hĩndĩ ĩyo ĩgakorwo ĩ yakwa. Nake producer we producer nĩ mũgĩ. Rĩu ĩrakwerũhia, yeah? Kwaria na hanini no no wega. Plus nĩ wakĩona nĩ njũkire ta mũraika kĩe maike mũraika kĩrĩa. Ndirikania rĩrĩ, tũtigane na ndeto icio, we ũtigane na ndeto No icio cia njũkire ta mũraika. Njũkire ta mũraika. Ĩĩ, ũtigane na ndeto icio cia mũraika, please. Tondũ mũraika nĩ gwatuĩkire nĩ kuma handũ igũrũ. We oye. Thikĩrĩriai, thikĩrĩriai, thikĩrĩriai. Kĩmenyithia, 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 na gũgĩkinya atĩrĩ, ihinda nĩ rĩakinyire andũ mwathani aharũrũke nyika mũrai. We nĩ no twĩhũrwo mbica, na by the way we ũtokĩte kũhũrwo mbica gũkũ gwa Barothi Studios, twĩna studio thaka no ũkĩhũrwo mbica. Twambe tũkahũrwo mbica. Ĩĩ, tũthiĩ tũkahũrwo mbica. Ĩĩ. By the way, yeni. Magũre mĩgũnda nĩthuĩ tũkahũrwo mbica. Yeni. Ĩĩ. Thank you, God bless you, until Saturday. Yes. Thank you. Andũ a kũrĩa YouTube, tukutane saa 4. Ĩĩ, tukũhe ndeto ĩyo. Kabisa. Ĩĩ. Thank you. So thank you so much, mũgĩe na mahinda mega. Tigana na Fred na ũhoro wa mũraika, nĩ tũgĩkũhe icio kahora tũikarĩte thĩ. Mũraika ũcio rĩ, We, no nĩ we no nire ira rĩu rĩ, ũgĩe na mahinda mega na ũgĩe na ũtukũ mwega, ũgĩe na mũthenya mwega. Ngai akwende na akũmenyerere. Thengiũ nĩ kwĩrorera Barothi TV. Ũkiuga ũhoro ĩ, Yes. ũkĩrĩ ndagĩtuĩke atĩ ndagĩtuĩke kĩrĩa arehie kamera ĩyo tũkiuge ũhoro. Ona tiga ũguo, ĩkũ mbica, why is the photography? Ai, wĩke. Ai. We nĩ wamĩona hau. Haya, aca aroe no. Ha. Kaĩrekeria thaa cigana o ĩyo nyamũ nĩ wĩikara ũrorete. Ĩĩ, ĩyo. Ĩĩ, wone kahũra ũrĩa arĩ atanagĩa mwĩrĩ. Jehova noria nĩ okire. Bairũ ciake ngũrũ. Ngai, ũguo nĩguo eroreri monaga TV-inĩ. Kĩetarakinya. Ĩno. Ah. Ũcio nĩwe Ras Kahũra. Rĩu hĩndĩ ĩno ainaga rege kana gwathiaga atĩa? Ras Kahũra nĩ mwamuona hau. Producer, hena ĩngĩ? Aya, tuone we ĩngĩ. Nĩwona Ras Kahũra. Aya. Nĩkĩo tũrenda kũhũrwo mbica professional, tondũ mbica ici nĩ cia cũnga. Afu kinya he ũndũ wĩ smart tene, no rĩu mũbuto wĩ haha. Tũgũciga wega tũkamba kũmuonia next week. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu haha ũngĩrĩo nĩ ũgatuĩka director ndũngĩiga mũndũ nĩ akũruma. Ona ingĩaikara tiga mũndũ ona Ngai angĩanjĩrire ingĩamũria ũkagera kũ atĩa. Ĩĩ. Ona tiga ũguo ndĩraimagine haha atĩ mũnabii ũkĩte akwa ndĩrarotire ũtuĩkĩte director wa mĩgũnda. Kũ? Ũkĩmũhũra ũgũkiuga nyitwo. Ndoka mũciĩ na ũcũrũ mũhiũ. Ũgũkiuga nyitwo. Yarehe ndeto ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ. Jenny Farũngũ nĩwona ũhoro Evra PK na mũndũ gwĩtwo Sarah Kari na Kina Maria. Tabe tabe. So hũra namba ici tũkĩrĩkia 0729 870 822 0729 870 822 kana 0798 008 008. Twatigia broti less than 20 ugore ndemwe gatagatĩ ga icio kana igĩrĩ ĩtia mabu nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ũhoro ũcio by Saturday tũgĩthiĩ site hakorwo hatarĩ kĩndũ ũhoro ũcio ũkorwo ũthirĩte na ũgũkorwo wĩ under offer ĩyo ya 200,000 o rĩu tene. Thank you so much and God bless you. Thank you. Rũciũ twĩna Pastor Garoi haha na twĩna mũgithi hwainĩ. Ĩĩ. Okay. Twĩna mũgithi hwainĩ. Ĩĩ. No nĩ kĩgoco. Ĩĩ gospel. Ĩĩ o nĩ Friday. Theria. O nĩ Friday. Nĩ gũtheria. Oh. Nĩ moĩ gũtirĩ mũgithi. Tiga nĩ ũraga kũnjĩhoka rĩ. Nĩ manjũĩ. Thĩna ti niĩ. Thĩna nĩ blogger. Oi by the way. Thĩna nĩ blogger. Thĩna nĩ blogger. Maratangathire atĩ thutha wa mũraika mekũrenga ha mũraika. Then wonire makiuga atĩ accident ndĩronire super highway. Na nginya hatia hau ndĩragwetire bara. Mũkinyia ũhoro mũkinyia. Ĩrarĩ outer ring road by the way. Blogger no mũedit hau. Ndĩramakire ĩ. Ha Facebook-inĩ rĩ. Ndĩronete kaĩ twathiĩ kũrĩa gwakĩria. Ha Facebook-inĩ. Aku nĩ karambirie mũndũ karatubĩra. Nĩmuonete tũmũndũ tũratubĩra kũrĩa Facebook. Nĩ karambirie gũtubĩra. Tene gatiratubĩraga kaĩ na mbũti ya mĩiko. Nĩ ndonaga nĩ ndikĩre gũkũ. Ĩ. Na rĩu gũtĩka twahoya ngoma. Kaĩ okire mũndũ ũrĩa witũ. Thaa ici hena kamũndũ kareka ũũ karatubĩra karonire anga mbũti nĩ karanoga. Karambia gũtubĩra. Harĩa igũrũ he rĩtwa rĩa Facebook. Ĩĩ karathiĩ ũguo. Kana swim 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 swim. Oh, ka swim swim rĩ. We are swimming also. Ona ithuĩ we are swimming out. Thank you, God bless you. Thank you so much. Asante.